Miaka iri na nuthu mbere ya githurano kinene, munini wa president wa tene Rigathi Gachagua ari mihango-ini ya gutuika muhonokia wa muingi uria uraigwo hinyiririkite rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Umwe wa maundu maria areka uri umwe wa maundu maria koretwo kimenererio namo na kwirwo turaga gicigo-ini gia gatagati ga bururi ni gucokaniria gicigo gia Kirima mbere ya thiite icigo-ini ingi cia bururi, undu uria ataramu a uteti maugite niguo uteti uhuragwo. As long as we united, tucoke ciana citu cia Gen Z na ningwenda kuria ciari macieteithĩrĩrie cio ibande tondu Gen Z ni ka decide githurano giki, we are good. Reke tuthie tugithondekaga arata kahinda ga kinya ri turi o haraihu ri no tugacira na andu aria angi tumenye ni formula iriku iria njega. Ideologies ciake kana uria ingirora ni amastete kaundu keho ga kwamba kumenya all politics are local. Thiini wa bururi wa Kenya ndungituika a national leader utambete gwitikirika kana kuyokio kuria umite. Umwe wa maundu maria monekaga ata matumire eherio thirikari-ini na njira huthu ni kwaga kiama, akiuga rita riri ni ebangite. Gutire mundu ungihingica tondu ndirohigire ni ndiracanukire riu ciana kanyoi gutire mundu ungihingica ona tugithie metha yo nguthie na ugi muingi muno ni uria ndironire tondu ria ruto aratwikire uria aratuhenirie ta nyumba ta niĩ mane tuconokete muno. Arata ake arie gutirithania nao thabarĩ-inĩ yake yoteti ni Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP-K, Jeremiah Kioni wa Jubilee na Martha Karua wa NARC Kenya. Ona kuhana uguo ciama ici ciothe iri na itanya ria gukarugamia andu ao gituro-ini gia president. Mwena-ini wake Gachagua nake ugite ni ekumba mbathi njeru, kiuria kiri kana ni ekuingira kiama-ini gikuru kana ekumba kieru. Koguo mahota kuhiukia kiama kiria existing tondu kingikorwo ni kiama kieru hena uhoro wigi registration of members na maundu maria mangi no ni uraiguire ni maroigire ona kiria megukorwo nakio hena andu ao matigire kundu andu milioni 5-6 rira makarikia kuruguria kiama ri niguo makera andu riu hundukai ngari ti iyo ni yakwama igirai ino tumerie. Ateti amwe thirikari-ini ni makoretwo makimuhuthia makimwita mũmbunge wa itĩna rimwe na munini wa president wa itĩna rimwe. Ona kuhana uguo ataramu a uteti maugite ari na ugi wa mwanya uria ungimuhotithia gwitiria makumbi moteti. Rigiji ni murutwo wa Moi tondu ni arutite wira na Moi, ni murutwo wa Uhuru tondu ni arutite wira na Uhuru, na no murutwo wa Ruto tondu ai munini wa Ruto. He has a combination kana ena combination ya ateti acio othe na no igutire muteti utari na hinya wake wa muthemba. Thutha wake kuhagurwo ta munini wa president ni uririe muingi wa gicigo kia Mount Kenya uhorerie marakara kuhitukira nyimbo, no riu ningi ni erite muingi oro ucio ndugetikire Martha Koome eherio ta mucirithania munene, akiuga kuri na mubango ta ucio urathugundwo. Uteti uyu uhutanitie atia hihi na ruhonge rwa cirithania? Okorwo ni makuingata Martha Koome ni tukumira tuhinge barabara. Rigathi wa Gachagua na itungatiria ingi tondu turamenya marabanga kumunyita muthenya uria murinyitwo ni tukumira tuhinge barabara. Thaa ici turaria andu aria marabanga uhoro wa 2027 makinyite nginya Supreme Court marikitie guikia kura makarikia kiama makarikia guikia kura riu me Supreme Court makibicanira no wacinda githurano no tanacinda na niho hau urona riu uhoro uyu githie na mbere. That is where the game is. Kuhagurwo gwake ni kumuhaithitie ngumo ya mwanya gicigo-ini kia Mount Kenya, kibarua giake kinene kiri gutheremia ngumo iyo na gutigirira o uria matuko marathie ndina ikuruka. Koguo no nginya onake akirora kiria arageria gu package agipackage akimenya no kiri munyojoya no kirirorwo ni andu na njira nene muno makiuragia no twanona karugano gaka twanona mundu ni package itio twanona mundu acokaniriria andu tukamunyitira twita kanitha tukamunyitira twita andu aria marahura biashara ici nini mama mboga na watu wa boda boda na nini na tugacoka tukona gutie kindu tucocokire kuona. So andu ni marahota kurora uguo na makoria ciuria na ciuria icio no ari urio. Kwa ihinda riri muingi wetereire mweri wa gatano mwaka uyu kumenya kiama kana mwahuria ekurutithania wira naguo na kana itanya riake ria kuinukia president Ruto ni rigakinyanira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki.